Aca. Mbere ya mũrimũ wa COVID-19 ũtuthũkĩte bũrũri-inĩ, ĩno nĩyo yarĩ mbica ya mũciĩ mũnene wa Nairobi ũtukũ wa thaa 4. No thutha wa kweherio kwa watho wa mathaa ma curfew ciumia 3 hĩtũku na gũtarĩ curfew thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, ũũ nĩguo kũrakorwo gũtariĩ. Ta haha nĩ mwena wa Archives, no mbere ĩyo mathaa-inĩ maya harakoragwo haihũire andũ. Kĩũria kĩnene na curfew nĩ ĩrathirire rĩ, andũ mekũ? Mbica ta ĩno noyo ĩ taũni ya Naikuru. Onjoria ũkui-inĩ wa matatũ makiuga matiĩciragia gũgũthiĩ curfew yaninwo. Rĩu akorwo nĩ mbere ĩyo rĩ, ngari ĩno nĩ ingĩihũrĩte andũ na nĩ kũngĩgatĩte angĩ nuthu yao harĩa thĩ metereire ngari yũke. Thaa ici nĩ kĩndũ thaa 3. Thaa 3 ngari thaa ici ĩno ĩngĩrĩ njihũru athiĩ gũthiĩ Nairobi na nĩ mangĩgatĩte angĩ harĩa thĩ. Nĩ ta kĩoho mohirwo gĩa thaa 4, gwakinya thaa 4 mũndũ wothe kũinũka inũkaga. Ona woria customer rĩu arega kũhingũra gũkinya thaa 5 nĩkĩ na twahingũrĩirwo. Customer akwĩra nĩ kũinũka ndainũka tondũ ona gũtirĩ wĩra, gũtirĩ andũ maragũra. Wakati kulikuwa na curfew, long distance ilikuwa imeathirika sana sababu sasa ya masaa. Ungeweza kutoka kama Nairobi kwenda Busia sababu ya masaa na gari iko na governor, but right now vile bila hiyo curfew unakuta ya kwamba sasa hiyo gari inaweza enda, but unakuta ya kwamba pia hawa wateja hawasafiri vile walikuwa wanasafiri pale mbeleni. Kwa hivyo bado usafiri uko chini sana, na hata ukiangalia town service sababu sasa long distance ina feed town service, town service ina feed long distance. Onjoria rũhonge-inĩ rwa matatũ magĩtetaga, onjoria irabu marauga nĩ hĩndĩ kahũa kao keruhĩte, makiuga irabu irakorwo ci njihũru makĩria kuma wagatano nginyagia kiumia. Koguo freedom ĩyo nĩ ĩratũma andũ ma enjoy ithaa rĩu rĩa ũtukũ, nĩ gũkorwo andũ aingĩ arĩa tũgũkorwo tũgĩtegemea na andũ, ithuĩ tũrĩ andũ a mĩkawa nĩ andũ arĩa marutaga wĩra. Koguo mũndũ ũcio aruta wĩra kuma rũcinĩ nginya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ahinga wĩra, mathaa macio mangĩ nĩ makoragwo namo mathaa ma kũ enjoy. Koguo ihinda rĩu nĩrĩo mũndũ onaga ithaa rĩu no njikare thĩ handũ hurũke. Koguo ndũngĩringithania na andũ a matatũ, tondũ andũ a matatũ kĩrĩa kĩratũma mone kwĩna ũgarũrũku nĩ gũkorwo andũ acio rĩu maraka irabu-inĩ rĩ, no arĩa marakuaga, no rĩu mũndũ nĩ acokete kuoya gakari gake akaumagara nako. Nona thaa ici ũguo airĩtu arĩa tũrabutĩte nĩ ndĩracokirie wĩra ta niĩ personally akwa nĩ maracokire wĩra othe, na marũni marĩa tũraservicaga thaa ici nĩ tũrahota gũ service. Ũguo mũndũ angĩũka gũtahwo, mwana ndangĩingatwo thukuru. To endia a irabu mararaha cama wa matunda ma watho wa mathaa ma curfew kũninwo ciumia 3 hĩtũku, amu ona onjoria nini arĩa mahũraga thũgũrĩ ya ũtukũ matitigĩtwo thutha. Twakoraga tũkĩraria nyama, rĩngĩ ũkona nĩ mũteng'eririo nĩ thigari nĩ curfew, wĩna nyama ciaku, ĩkabidi rĩu ũinũke na nyama wĩra ũgathũka, na wakĩinũka na nyama ũmenye rũciũ ndũgakĩendia cia kũrara. No rĩu ndĩrahingũra thaa 3 ngahinga wĩra wakwa thaa 6 rĩu. Koguo nĩ ndĩrahota kũ make andũ othe mũndũ wa matatũ arĩa macereirwo nĩ marahota kũngora handũ haha na magakoraga thubu handũ harĩkũ. So rĩu nĩ ndĩraigua ngenete nĩ ũguo kũrahingũkire tondũ harĩa tũrarorete nĩ gũthira tũrathiraga ithuĩ. Niĩ ndĩ ta ndereba wa taxi rĩ, ngũkumbũre ũhoro wa ma, ira ndĩrarĩ na manga thaa 5 cia ũtukũ kũ drop mũndũ nginyĩte gwakwa thaa 7. Niĩ igĩigua kinye thaa 1 ndĩrathũkũmĩte 300, no ikiuga ikinye thaa 6 thaa 7 rĩ, nĩ ndarĩ na ngiri ciakwa 3. Ngacokeria mũgatho wa, ngacokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ ũndũ ta rĩu ingĩainũkire na 300 ma. Thoko ya Gĩkomba mũciĩ wa Nairobi mweri wa 11 na Dithemba nĩ ũmwe wa mĩeri ĩrĩa makoragwo na agũri arĩa aingĩ thĩinĩ wa mwaka, andũ magĩũka kũgũra nguo cia thigũkũ itanagĩa goro thigũkũ ya kuhĩrĩria. Ta gũkũ thoko ya Gĩkomba onjoria marauga atĩ ona wona mena mĩhang'o ĩno yothe biacara citirĩ ciracokereria ũrĩa merĩgagĩrĩra. Na ihinda rĩrĩ tũkoragwo tũkĩrĩgĩrĩra andũ makorwo makĩhe mena mbeca, tũkoragwo twetereire mwĩrĩgĩrĩro mwega mũno December. No rĩu gũtirĩ biacara ĩrathiĩ na mbere, ona ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona ibanda ingĩ rĩu itirĩ nginya na andũ. Ndio kũrarĩ na curfew, nĩ tuge nĩ tũrendagia 60%, no thaa ici twĩ thĩ kidogo, twĩ kĩndũ 50%. Mbere ĩyo hĩndĩ ya curfew nĩ wakoraga nginya thinacara andũ nĩ marenda gũikaikara, tũkarigwo kaĩ gũthiaga atĩa. Rĩrĩa kwahingũrwo nĩguo andũ matarĩ kuo, na rĩrĩa kũrahingĩtwo marendaga tũikaikare. Twendaga ũndũ ũrĩa ũragirio, nĩguo Kenyans nĩguo twendaga. Wathiĩ stage ta rĩu wainũka, ũrakora andũ nĩ mainũkire ona wacererwo, koguo ũgekora wĩ wiki. Andũ mamenyerete o mathaa marĩa ma thaa inya, matirĩ maracoka he mathaa mothe. Kũringana na Silas Mburu, ena ũira wa atĩ gũtirĩ ũru wagaga mawega maguo, akiuga mbere ya gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 arĩ mwendia wa iratũ, wĩra ũrĩa atiganĩirie na kwendagia mask nĩ thoko kwagĩra. Rĩrĩa COVID yokire ĩ, wĩra warĩ igũrũ mũno, warĩ igũrũ tondũ nĩ twendagia biũ, ũkendia biũ. Gwa thaa ici ndingĩhota kuga wĩra wĩ igũrũ, wĩra wĩ thĩ, nĩ tondũ o ũguo COVID ĩrathiĩ ĩkĩgũaga ĩgĩcukaga thĩ, noguo naguo wĩra ũrathiĩ ũgĩthiaga thĩ. Koguo twĩna ihinda iritũ mũno nginya tuge tũgĩgakinya next year kĩndũ June nĩguo andũ makambia gũkorwo magĩ stabilize, unless gũkorwo thirikari nĩ ĩkũhota kũingĩrĩra gatagatĩ ĩ boost andũ arĩa othe maracokete thĩ. Tũngĩhoya mũtongoria wa bũrũri kwanza atũteithie ũrĩa angĩhota indo cia mbeca cithiĩ thĩ hanini, tondũ ona ithuĩ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka. Okorwo nĩ kũgũra indo matuka-inĩ, mĩtu, maguta, ũrakora profit nĩ ĩnyihĩte, ĩnyihĩte biũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.